Itũũra-inĩ rĩa Kongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩkuo tũcerete mũciĩ-inĩ wa Ephantus Wachira na mũtumia wake Rebecca Wangari, na ona thengia wa thabarĩ nditũ ĩrĩa makoretwo makĩgerera mothiũ mao no mahote gũkena kumana na mwĩhoko ũrĩa menaguo. Kwa thaa ici wa mbere nĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ barĩa tũkinyĩtie tondu na gũkorwo tũbau na tũkinyĩte aba tũrona Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na agatũteithia rũgendo-inĩ rũrũ. Na kũringana na Wangari mwaka-inĩ wa 2023 nĩguo agĩire na thĩna wa nyondo, na thutha wa gũthiĩ thibitarĩ na gũthũrimwo akĩrwo atĩ arĩ na kansa ya nyondo. Ngĩoneka ndĩna kanja ngĩrutwo kanyama gagĩtwarwo thibitarĩ. Gatwarwo thibitarĩ ngĩcoka ngĩũka ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩrutwo nyondo. Ngĩkoma ondi wiki 2. Akĩambĩrĩria kũrigitwo na kũrĩa arengirwo nyondo yake, na akĩambĩrĩria kũrigitwo ũndũ ũrĩa akoretwo agĩtwarithia nginyagia ũmũthĩ. Nduma ngĩcoka ngĩũka rĩngĩ ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩbũrwo mbica 2. Ngiuma Kenyatta kũbũrwo mbica 2. Ngĩcoka Embu gwĩkĩrwo ndawa ĩno ĩtagwo Kemwe. No na atathiĩte mũno mũndũ ũrĩa warĩ atuĩke gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ we nĩwe mũthuri wake Ephantus Wachira, nake akĩambĩrĩria gũturwo nĩ mũmero na thutha wa gũthũrimwo mwaka-inĩ ũyũ akĩrwo atĩ arĩ na kansa ya mũmero. Ngĩcoka kwĩ rĩngĩ gũtuĩka rĩu thĩna ũyũ tũrathira, nĩgetha thĩna wonekane wa mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Ngĩcoka thibitarĩ rĩngĩ ngĩthimwo gũtuĩka atĩrĩrĩ ndĩna ironda cia nda, na tondũ twa nda ngĩthingĩbũrwo mbica rĩngĩ ngĩtwarwo Nairobi. Twathoma gũtuĩka rĩu tũronda tũu no nyambirie kwambĩrĩria rĩu kiriniki kũrĩa ngathondekagĩrwo. Nduma ya mũtũrĩre mũciĩ-inĩ ũyũ, aya erĩ makĩrigwo kũrĩa makwambĩrĩria na ti rĩmwe mũciĩ wanatigwo ũtheri, aya erĩ makomete thibitarĩ-inĩ. Mũrigo mũnene ũkĩgũmĩra bamĩrĩ ĩno kuona atĩ hingo ciothe marendeka mbeca cia ũrigiti na kuona atĩ makoretwo mendete indo ciothe mũciĩ-inĩ ũyũ magatigwo ũtheri. Ndarĩ na kamũgũnda ndarĩ nako ningĩũka ngĩendia nĩketha ndĩbe mbiro na bado tiguo yarĩbĩkire biũ. Aya rĩ kuma bau o tũkĩthia rũgendo rũrũ rwa mamu ngoretwo ngĩkoba tũhapu twa thimũ nĩ ndĩtũĩ tuothe tũrĩa tũkobithanagia mbeca tondũ nĩ ndaigua thĩna ningoya ngathi apu ĩmwe ngeka atĩ. Agnes Wambui ũrĩa nĩ mwana wao akoretwo agĩtirithania nao thabarĩ-inĩ ĩno, na ĩrĩa augĩte atĩ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ nginyagia rĩu gũcũngĩrĩria thĩna wa meciria. Rĩu ngoretwo ndĩ mũbinyĩrĩrĩku wa kũigana o ũndũ ndĩrakinyĩte bandũ na ningekora ndĩna asasi tondũ mĩaka yothe tũkoretwo tũkĩthiĩ na mbere no ndĩciragia tondũ ũndũ no ũthumbũraga. Wachira akoretwo akĩhũthĩra mũberethi wa irio kuona atĩ itingĩgerera mũmero-inĩ, mũndũ werutagĩra wĩra wake ũmũthĩ no etereire aheo. Kĩrĩa tũkoretwo nacio rĩu nĩ mathĩna ma mbeca, tondũ gũkorwo twathiĩ mbeca no irendeka na tũtirĩ kĩndũ. Rĩu mathĩna rĩu tũkoretwo na maingĩ mũno nginya tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩgĩkinya mũthia makĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na nĩguo makorwo makĩrigitwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni Wathuku.